Prince Jesse Gitahi Maina kana Bishop JJ Gitahi Kinyaga pere mwadhani Njaga ya mokuye menya wane mudhambia Kewa menya karema watheke mwere Iri arasarwa kuja Jesu kemuriukia Togi keno kiari ono ariona thoni Tondu aria mamuthambitie makamuthika Ona rioka maturire mamuthekaga Ndimonete njaga yake makamumenya Arume matukoma miaka na ndimwire mafio ta psychologia wakorwo ni ukiritie miaka 35 ni ureketie nuthu ya uturo waku na we ureitanga githuraio na muhiki wa umira. How can you pay 3 houses kawe muguruki we? How pay urihagiria tumia na nyumba? Are you saying uko na kichwa sawa ni ndo wake ni ndo wa sex tondu ni radio ga sex ura sex ni meka 50 kawe muguruki na niafatithagio na retwa rege the goat one kugate the greatest of all times nige andu makamweta the IT na one kugate the independent thinker ni mentor wa aige na ni umwe wa ituge na jaba thini wa Kikuyu industry ndoto muhaka ako ni guira murume guo umakuo hando ho muhaka giko everywhere ugacoka ngainuka Tirifata brother gutinda handu ki distance mukaguo na handu beni hare waruga mokendia cuma tinoka yorume maikanagira no nie gwakwa hikitie nugu ya mundu muka ne bishop munene muno ona ninge ni muini Umuthi ni Njata ito turikira hanini tumumenyegie ni u ajiriire utungatare na ni handu moka kumumenyera Niki gitumaga oige ndakenda kwandikirwo eulogy kana rugano akua rugendo ruru rwake ni rwa kieha maithori udumwe na gikeno gya kuhotana mathina macio mothe na kaimira are njamba ndugathiore mitambo ikara hau tumenye kihumo kia Bishop JJ Gitahi. Bishop JJ aciarirwo mwena wa Orkarao Kaibaga kaunti-ini ya Nyandarua ari mwana wa kenda family-ini ya andu 11 amami wao uri urarekirie kuhuruka kwa retwa Dorcas Wangari. JJ ndaragia muno ciigie baba wao na niugaga kaingi ye ni mwana wa senior single mother na waigato ni undu wa mami just because the mwana to ndari muthuri simple gukorwo tari muthuri ndirakwirire ukondo ri baba na gutire mbia nginya ngui iringaga miri mwena ikoka guthuguma hanyu imagine ngui umeta kagati kana eko yakuguru ngui kama flyover ikoka guthuguma hanyu mekungi na iko ukite guthuguma tu ina mwoni ikiti ugo kaguru gwe murie mutadu mutire mbia mutihota cira mutire baba wanyu na nikyo juga mundu wi muthuri kana thia na huruchea kabe muoyo aruga aumagio jagicokagio JJ aimete family yari na thina mwingi na maita maingi ni ugaga mathina maria mami wao anagerera akimarera mari 11 ndaguthie shifarua na kurutira muthongo wira hindi yo ya mau
ambĩrĩirie gũthoma thukuru-inĩ wa Kaimbaga Primary School kũrĩa acokire agĩthamĩra thukuru wa Kandutura Primary School arĩ kĩrathi gĩa kana na arĩkia kĩrathi gĩa kanana kĩhetũka wega biũ. JJ nĩaugaga ye agĩthoma nderiragĩria gũgathiĩ thekondarĩ amu itũra-inĩ rĩao gũtirĩ wagunĩtwo nĩ mathomo na ningĩ kwao marĩ na thĩna mũingĩ mũno ũũ atĩ ndangĩahotire gũthoma sekondarĩ. Gĩthomo kĩngĩ kĩrĩa mami wao ahotire kũmũthomithia thutha wa kũrĩkia class 8 nĩ kothi ya gũthondeka tũgwatĩra. Tũtũ nĩ tũtawa tũrĩa andũ aingĩ matukũ-inĩ macio ma tene mahũthagĩra kũrehe ũtheri arĩa matangĩahotire ku afford tawa wa ngirathi. Okorwo nĩ watũmenya njarĩria hau ha comment section. Oho kothi ĩyo yarĩ ningĩ ya gũthinga thuburia, gũthondeka wheelbarrow, birika na indo iria ciathũka agatura na cibarũa ingĩ ta icio. Itũra-inĩ rĩao nĩ kwarĩ na mũthuri wateithagĩrĩria anake gwetha mawĩra marĩkia thukuru na ũtamũtugo JJ nĩamũkorire na akĩmwĩra amwethere wĩra na hau nĩho okĩire Nairobi rita rĩa mbere mwena wa Kĩbĩra, wĩra ũrĩa warĩ wa mjengo ũrĩa etheirwo kwa mũhĩndĩ na arĩhagwo ciringi 57 o mũthenya. Arĩ kũu Kĩbĩra nĩagereire ihinda iritũ rĩa kũmenwo, kũhinyĩrĩrio nĩ arĩa maikaranagia nake, rũmena rũrĩa rwanenehire nginya mũhĩndĩ ũrĩa wamwandĩkĩte endaga kũmũnyitithia gwa borithi nĩ mehia atekĩte na hau nĩho orire na agĩcoka gĩcagi kwao. Thĩinĩ wa interview ĩrĩa erĩga gwĩkwo nĩ mũmemerekia wĩ gatũ Mũthoni wa Kĩrumba ceceni-inĩ ya Kameme FM, JJ oigire ũnini-inĩ wake nĩathũire mũno wĩra wa kũrĩma na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mahĩtanagia mũno na mami wao, na mũthenya ũmwe orĩte kuma mũgũnda nĩahũrirwo bara na rũkũ, ũndũ ũrĩa auririkanaga tarĩ ira thutha wa mami wao kũmũkora handũ kanyeki-inĩ akomete agĩthoma Bibilia ariũ a nyina me mũgũnda haro ĩrĩa atakanariganĩrwo. Ndaumanire na kũhenia mami atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi guka ũrĩa nduĩtwo augĩte rĩtwa rĩake rĩtikanarĩme. Mami akĩnjũria orire no ngĩmwĩra nĩ mama na agĩtĩkia nĩ ndĩ kĩrumi. Rĩu mathiaga kũrĩma ngaikara thĩ mami akũhũraga ndiĩ ndona ũguo iyo ni Jesse ate military camp tondũ ndakĩigua ciugo iria aragũikia atĩ mũrũme nginya mũru hatirĩ handũ ũtangĩiganĩrire mbara-inĩ ya mami waiganagĩra nginya gĩkombe tondũ nĩ ũkũragwo haini vovaga neighbor gũkũhonokia. Rĩu nĩ ndamũhĩgĩrĩire mũno akĩnjĩra rĩu ũrĩa ngũgwĩka we hĩndĩ pyrethrum nĩ anduaga wel Nyandarua agĩthimĩra mũgũnda wa kũhanda pyrethrum mena Njeri witũ rĩ Njeri akĩrwo enje marima akĩmamia thiĩ kĩreka pyrethrum na ni ngathika na ngĩrwo ĩka ĩno haha nĩho nguo ciaku na ndũkananjĩtie kĩndũ. Makĩhanda mahũa ndĩ thutha wao rĩ matianyonire ngĩingĩra mbembe-inĩ ngĩinũka tondũ ndĩraigua niĩ hatirĩ handũ kwĩna ũndũ thĩinĩ wakwa wĩho ũraregana na tĩri ũyũ. Ngĩthiĩ ngĩoya Bible ya Gĩkũyũ ya Gĩthwaĩri na ya Gĩthũngũ ngĩhingũra rĩu ndĩrathoma ĩno ĩrĩa ĩrauga ngarora version ĩno ĩrauga mami agĩũka angora ngomete kanyeki-inĩ na Bible ithatũ. Ndĩrĩ waruire rĩu nĩ ũreyatha ũraiga waruire wĩyatha ona nĩ ndamuoneire haha nena mwatũro akĩhũra wa mũgongo ngĩigua ta nda disconnectwo mwena wa nathĩ na wa igũrũ tondũ ndiorire ndiarĩrire ndiokĩrire I was kind of paralyzed no matanaitire matongo ngĩmwĩra mami nĩ wanjũraga ndiekire ũndũ na akĩona ũrĩa ndagagathara magũrũ akĩona nake nĩ anjũraga agĩterũkũ kenje ningĩ kũnjoya nĩkĩ gĩtai na ndiramwarĩria no nĩ angũthire mũno igũtha rĩrĩ ũngĩgũtha snake bite snake bite the way you can hate a snake bite ngĩmaka ngĩrigwo kayĩngũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjikania akĩnjĩra therũkia Bible icio ũrĩe icio nĩcio gũtuĩka irio ciaku no ndamenyaga nĩ andathĩra atĩ Bible icio watherũkio nyue icio nĩcio cikamũtũria nginya we. Amen. Ndamenyire it was very prophetic though forced no nĩ ndaiguire harĩ ũndũ atĩ akwĩrire atĩa therũkia Bible icio ciothe nyue nĩcio igũtũra irio ciakwa nyue cikare thĩinĩ and that is it. Even today I have lived nĩ ũndũ wa Bible ndĩte Bible thomithĩtie na Bible thiũrũrũkĩte thĩ ĩno yothe east west north south na Bible.
Thutha wa kũgiana na mami wao kwa ihinda amu ndendete wĩra wa gacembe, mami wao nĩamũheire ciringi 100 rĩrĩa rĩamũteithĩrĩirie kũhingũra bucarĩ ũnyitanĩri-inĩ na mũrata wake yetagwo Casino ya kwendia mĩtura, thubu na mara. No thutha wa ihinda bucarĩ ĩyo ĩkĩhara, nĩ kĩrĩa augaga mũrata wake anjĩrĩirie beti na mbeca cia stoko. Akĩwacoka o rĩngĩ akĩhoya mami wao 100 rĩngĩ, akĩambia kwendia ngũkũ, wĩra ũrĩa ningĩ wacokire ũkĩhara na anaruta nginya wĩra wa gũtuma iratũ, turn boy kana makanga cia matatũ, kamagĩra, macio mothe akĩagaga umithio. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe JJ no ainaga na nĩandĩkaga nyĩmbo mũno na gũthoma Bibilia, kũrĩa ahaimbaga mĩtĩ igũrũ na kwĩruta kũhunjĩria andũ. Wendo wake wa ngari ndũnambia rĩu, na kumana na ũrĩa endete ngari, atiganĩirie mawĩra mothe na akiumagara atoĩ athiĩ kũ, agũkora ao na agũtũra atĩa. No harĩ kĩndũ kĩamuonereirie athiĩ nginya mwena wa Kangema agethane na brother yake mũnene ũrĩa warutaga wĩra wa gũthiĩ na marori. Ngĩoya paper bag iria ciarĩ kuo tene ciahingagwo haigũrũ na kang'i na ciarĩ kamũnyito ciakoragwo icoretwo burusiri. Ngĩikia burana ndarĩ nayo na mũbuto ndarĩ naguo ngĩkũra. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩhumbĩte rĩ, ndahanaga gacoko burani tondũ mũbuto ũrĩa ndarĩ naguo nĩ nda overgrowĩte gũkĩra, koguo wakua ta haha kũgũrũ-inĩ ũrĩa njokaga na guoya wĩthiri kuota. Rĩu inyuĩ mũrekĩra fashion, ni I was forced to do so. Inyuĩ rĩu mũrekĩra tĩ fashion, niĩ nĩ mamaica sister hero. Aca njĩraga Betu wa Macharia ũhoro kambuni cia nguo cia atumia cia thĩinĩ nĩ magĩrĩire kũni recognize arĩa mahotire matumaga nguo icio cianyu, tondũ niĩ nĩ nda inventire thong. Nĩ thurua rĩaku gũthira ĩgathira mwena ũyũ na ũyũ ĩgatigwo rũtumo, na nĩyo ndĩ nayo thukuru. Niĩ ndathoma na thong. Rĩu mũcoke mũtũticae gũkũ Nairobi. I am the inventor. I should be honored. I should be honored for it. You need the honor. Andũ acio mamenya nĩ marutĩte ndia harĩ ni. Ndagĩthoma ũguo. Nyamũne thirire. Wĩ baredi ũkonekaga ta wakĩtie matawa ma breki. Tarĩ breki ũkinyĩte. Matawa ma thutha ma premium. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndakorire brother yake na kamwĩhoko karĩa atigĩtie gagĩthira, kũrĩa eriragĩria ũgũkua. Kwa mũnyaka mwega nĩonereirio kũrĩa brother yake aikaraga na agĩthiĩ agĩkora mũtumia wa brother yake. Cagacaga-inĩ ĩyo nĩho athire kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena ũcio, na hau nĩho acemanirie na mũtumia ũrĩa wamuoire tarĩ mwana wake, na nĩkĩo wĩiguaga kaingĩ andũ a Kangema mamwĩtaga Gitahi wa Esther arĩ mũtumia ũrĩa wamuadaptire. Hau nĩho mũtũrĩre wa JJ woneirio ũtheri, ũtungata wa kũhunjĩria andũ kĩambia kũgĩa mathagu, kuona nĩahunjagia mũno na taranda yake ya wĩini akĩambia kũmĩrutithia wĩra, kũrĩa anyitithanirio na mũini woĩkaine mũno hĩndĩ ĩyo Queen Jane, ũrĩa nĩ mũtigaire kwa ihinda rĩrĩ, na uncle wa Queen Jane akĩrũgamĩrĩra mbeca cia studio, na JJ akĩambia kũina nyĩmbo ciake iria atungaga. Kuma tene mũndũ arigwo nĩ njĩra nĩ kũroraga, na ndiaga wa kũmwĩrĩraga gĩthiĩ na mbere kũra. Tigai macemanie na mũndũ ũngĩoĩ njĩra, mũndũ ũrĩa muonererie na acokia mwathĩrĩre. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga no ta kũbahatisha, tondũ mũndũ amenyaga harĩa arĩ no ũndũ ũrĩa ũrekĩka. Kuma gwakoragwo kĩrimũ kĩũrĩa gũgekĩka, na nĩkĩo tũbanagĩrio na tũgakorererwo. Thutha wa kũruta nyĩmbo nĩacemanirie na aini a tene ta Giatûmire, Gachungwa, Kĩgia wa Esther, mũtigaire Mũhĩko Nebster, mũtigaire Julia wa Lucy, mũtigaire Kamaro, Nyambere na angĩ aingĩ, na kĩambĩrĩria wĩra wa kũrũria CD. Thabarĩ ndĩarĩ hũthũ amu mathĩna marĩ o maingĩ makũrarĩra, kwaga nginya nguo cia kwĩhumba, na gũtirĩ rwĩmbo rwake rwahitire hĩndĩ ĩyo
muno na niugaga uini ndwamugunire. O kahora taranda ya JJ ni atheremire nginya kiingira media-ini na gitumi giake gia kuoneka TV-ini ria mbere ni tondu wa gutabania mathiko ma muthaki wa ngerekano wetagwo Nyengese uria wakoretwo akwa mutino-ini wa barabara na ahunjia aingi ni maregete kumuthika ende akirutira na hau niho aingirire KBC. Mathiko-ini macio ma Nyengese niho JJ acemanirie na Destiny Connector uria Niki wa Esther na akimutumanira makiaria na akianjia kurekodi kaseti cia mahunjio make iria ciathakagwo KBC na Kigia wa Esther niamurihaga wega ciringi 70,000 o mweri. Niageire na tofesha na kindu kia mbere kugura ni thuti cia gwikiraga kihunjia, TV ya black and white na ngari amuniendete muno kuona nginya nierire mami wao atanaima kwao ati agacoka kwao ari nayo na riu niendaga guthie kumuonia. Agorire gakari gake ka mbere muthemba wa Puzo 305 na ainuka kwao mami wao ndetikagia ni yake. Ngithie ngigura gakari karenderete mami ni ngacoka ndi thiini. Ini wakiambite kuhinyirwo rethi. I thank God miaka 10 na ndiakinyire gwitu. Mami ndanyonire. Ngithi gicagi na hindu nini kwanja ndikuite. Ngiumirira mami. Ngikora mami status o iria ndamutigire. No githeri ana ni boco areka uguo na gitaruru agirio githeri okira ndatigite akiria 7 years ago in the same house the same look ngirora mami ugu ngigwa ndaigwa tha nyingi muno no ni ndehitite mutumia ucio no nginya ngacenjia maica make o ta kariku yake arutara ni ndainaga mami njeterera no ngainukia itaha njeterera na woere ngai yes ni ngainukia itaha riu ndakora mami ndathire ndimumemetie na ngari ndokirire ikirire ugakijwa no no akirora kiona nini. Can I tell you something? Odomwe umuritu muno tondu ngoma ya thina no igire kwanyu mumetikire na mukoro muwene anyu. To mami ajeri mo fall in love na ngoma ya thina. Pio daimono ya thina. You know what my mother told me? Gitahi. Ngari ene ri. Oge guthithia kana gweri. Oi. Tungire hana kitoto ndiri mugundo uyu turihenga. Indo itari cia nyuri weririria ciake. Ngoma ya thina. Indo itari cia nyuri weririria ciake. Imagine ngujiraga muigai wa njoroga every time ton murata wakwa ni Mairane di Junior. Yes. Na ni ndimuraga muigai maundu ma matiari maitu. Ukorete turaikara ginya anene turambage shoulders na athamaki a bururi. Amen. It was not assigned to us. Yes. Mutungata wa kuhunjia no athire na mbere naguo na niahunjagiria aini a hindi yo muno ta Kamaro na makamutia muno ende ahunjagia kanitha itiganite ari rungu rwa ahunjia kuria utungata uyu wagiire magesha maingi ma haranio citarathira bara nyingi nginya handu hakinyire JJ akimena gutungatira Ngai na kigwa nio ku backslide. Na niguo andu metikie ti muhunjia na ni backslide ekaga maundu ma waganu utheri-ini amu are depressed na onaga Ngai ta mutirikete. I kind of lost every what I had by then and I decided not to serve God anymore. Nilikuja na gikaraja for about 2 years. Tukwenda Ngai ni ukunywa njohi wewe wagwa. Ona gitumi kia nywe ri. Gitumi kia nywe ni mumenye ni ndagwa. Tondu njira ici ciothe cia kwira andu ndi muguu matigenyita na njira mathani akumio ngafunga gwita bunda Ngai ngagwita nyamo yothe njira ngai akumio ngakuruma wa momena riu kumuonia nigetha mumenye ni ndagwa mudiru nani yes ndaumire Simbali Farori niyo ndio ule Joyce yetagwo yuma nayo nja bara bara ogwo andu mahituke makingeithagia mamenye ndiri muhonoku na I'll never dare. You were in your last moment. Ane kama undo ta kunywa njohi kurumana oho akeigirania na ngurubu itare njega cia mikora na maundu mangi mari na magigi nikiria augaga ni kunogio ni Ngai na onaga Ngai ta mutiganiirie undu uria utumaga umuthi uyu eri andu kaingi riria urona tokinyete mwisho ndukaneke kindu tondu ndungiherithia Ngai ni kwiherithia ureherithia na kwiikia mogwati-ini matiganite.
imwe cia challenges ingĩ iria anatũngana nacio agakorwo arĩ depressed na gũtiganĩria ũtungata nĩugaga kaingĩ nĩ gũthinĩkanio, kũhingĩrĩrio njera ya Tigoni nĩ kũhunjia, kũigĩrĩrwo igenyo, kũingatwo kanitha-inĩ anatungata. Ĩndĩ igũrũ wa macio mothe nĩatoranagia na andũ makamenya ũma wa ndeto. Rũgano rwake arutaragĩria na ibuku rĩa Bibilia rĩrĩa nĩ Akorintho wa kerĩ 12 kamũhari ka 25. Ũrĩa wamũteithĩrĩirie kuma mĩnyororo-inĩ ĩno ya backslide nĩ mũini Giatûmire, ũrĩa wamũtwarire kwĩ mũini Njera-ini, ũrĩa nĩ mũtigaire kwa ihinda rĩrĩ, akĩmwarĩria mũno na akĩmũhe indo cia kwambĩrĩria ũtungata rĩngĩ. Ĩndĩ harĩ o haritũ amu aciendirie ciothe, no mama Njera-ini ndatigĩire hau kũmũteithia. Ta imagine mama amenya na kũrĩa andũ matũmwo nĩ Ngai mahana ega nginya gũkĩra arĩa maciaranĩirwo ma Ngai. Mũtumia ũrĩa amenya ũrĩa ndeka andũmanĩra rĩngĩ ndathiĩ rĩu akĩnjĩra kumania na hau egwetha borithi. She's not giving up. I'll look for police. Akondo gũcenjia no cokera wa Ngai. Akĩhoera ngĩmwĩra akĩhe wiki ndĩcirie ngĩre indo ingĩ. Nĩ akũhe rĩngĩ Ngai. Ngĩthiĩ ngĩikara njikarĩte mũkũrinũ ũrĩa rĩ agĩũka akĩnjĩra we Ngai akũhe thikũ 27 ũcoke kanitha koti ũguo ũkue. Nĩ ũgũkua. Tambati microphone tũrenda kũigua. Anjĩra nĩ ngũkua rĩ. Ngai nĩ ekũnjũraga ndaga gũcoka rĩ. Akĩnina wiki ĩyo akĩnjĩra nĩ ũracirire ũhoro wa kũhunjia. Ngĩmwĩra ndũkananjĩra maũndũ mau, akĩnguthũkĩra marĩa na hĩndĩ ĩyo magĩthondeka mbara. Ngĩmũria Ibrahim gĩtũmi gĩa kũhũra nĩkĩ, makĩnja handũ hahũrwo nĩ Ngai rĩ reke tũgũthondeke. Tondũ wakoma thibitarĩ wacurio between kũhona nĩ ũkorwo weciria reke mathondeke. Ndaumanire na kũra ngĩingĩra ha mama rugaga cai ngĩgerera rungu ngĩikũrũka ngĩthiĩ ngĩhitha nyama kĩma makĩnjetha mũthenya mũgima kĩndũ 7 na marongerereka kũrinwo acio na nĩ maranjetha ta mũici na nĩ marongerereka ũrĩa maranjetha Ngai. The following day ngĩrehe ngĩra mũkũrinwo ũcio arĩ pastor ngĩmũra rĩu hoera ndĩrora na kanua hoera rĩu na ũnjĩre ngwĩka atĩ ũguo Ngai arauga. So that day he prayed for me. Ahoera ngĩenja rĩu gwetha direction thiĩte ũguo the same day na bara ngĩcemania na Wanja lady Wanja sister Queen Jane akĩnjĩra atĩrĩrĩ na we ũgakũhunjia nĩkĩ na noguo ti mũhonoku na nĩinĩte sauti ilisikika na kaina kitaka kuvuka mambo ya mto akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ mbeca itarĩ cia kũkombora horo agĩcoka kĩbeti kĩne 5,000 ngĩinũka na horo ũcio ndĩreciria rĩu na ndanjia gũtiga kwaranĩria na andũ arĩa oru na ndari solve in my mind I go back to ministry. Wow. Na tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũraga kana ndĩũmaga, JJ nĩ acokire mwena-inĩ wa Ngai rita rĩrĩ atuĩte itua rĩa gũtungata arĩ njamba, kũrĩa augaga ona kũngĩũka marĩkũ kwa Ngai ndakaima. Whatever the way. Yes. Na nĩ ngũruta wĩra rĩu na rĩu ndĩ hardened, nĩ njũĩ kwa ngoma, nĩ njũĩ borithi, nĩ njũĩ kũhũrwo na nĩ handa ko ndahũra andũ ũrĩa aiguire mũgaka akiuga ona ndacoka thutha ũyũ ni ona thaa ici ngwĩre ndũkatangathange afana ndĩ haraihu ni pakapaku uchafu hapana ũkũingĩcana mũno ona mami no aigue ũru mũno na rĩu mami thaa ici I really feel bad gũkorwo mami mũrwaru. I wish nĩ araigua tondũ she is my pride. Yes. Kũhetũkĩra ũteithio wa mũtigaire mama Njera-ini mwaka-inĩ wa 2002 nĩguo ambĩrĩirie kanitha wake wa Priesthood Fellowship Church, kanitha ũrĩa ũtheremete na ũrĩ na branch nyingĩ, main branch ĩrĩ mwena wa Kahawa West. Aini ta RûGANO, mũrũgami Sir James, Jimmy Wayune nĩ amwe a aini arĩa mamũnyitĩrĩire mũno rĩrĩa anjĩrĩirie. Ũmũthĩ tũkĩmũkũngũĩra ta njata ya mwanya amu mĩaka ĩyo yothe nĩ ahotete gũkinyĩra andũ milioni 50 na arĩ na branch nyingĩ cia kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Nĩ mentor wa ahunjia aingĩ ta Reverend Mwangi Zakayo wa Priesthood Fellowship Kamũtĩ-inĩ, Bishop Ben Kiengei wa kanitha wa JCM, Pastor Mũbĩa Paul, Pastor Sir James, Reverend Dishon Miruge na angĩ aingĩ matangĩtarĩka. Oro ũndũ ũmwe nĩ mũtarani wĩ gatũ na nĩ arambĩrĩirie na tabarira ya ũrĩa JJ.
Koja nyambe njire single mothers. Tigai kumena kau gaciarirwo. Niwe werehire kuma Nairobi ngoka Karatina. Oikarite matatu-ini ugo wikirite mucibi ugioka ndate. Ugioka ndabe. Ukimwapdate. Ukimwiraga riu ndiha. Be pastagana. Ginya ukihura makuyu manenos. Ga selfie. Tirahituka makuyu. JJ ni mumemerekia na anaruta wera na shesheni ya KBC, areta producer tabarira-ini ya Vitimbi, anaruta wera Inoro FM kuria ateithireirio kuingira kuo ni mutumia wetagwo Shushu wa Nyakairo, anaruta wera Kameme FM na riu ni owner wa station yake ya Githima TV na niarehaga ifidi tiganite. Okay. Weakness is a human being. Ashikava kana mundu ungi. Okay. Tiga ne beti. Tiga ne mayanti. Tiga ne muthuri ucio. Tiga ne muthuri wakwa. Tiga ne pesh witu. Platform ici ni cia mwedirie muno na kigia favor na ritwa riake rigikura muno. Ngumo yake kihujia thi yothe ni kuhujia muno na mwiroreri wi mwira mundu ta Bishop JJ no ahujia mathaa meri ona nginya matatu na andu no maramuthikiriria na matigakome amu ni mundu mukeni na huthagira ngerekano nyingi niguo andu manyite mahujio make. Anathie mabururi-ini matiganite ta America na UK o kuhujia. JJ acemanirie na mwendo wake wa Gitahi uria unanagio senator na atuiro senator mwaka wa 2050 kuria macemanirie thibitari-ini o riria arutaga wira kwa kigia wa Esther athiete thibitari murwaru. Ngai ni amarathimite na ciana inya na first born wake ni footballer munene muno athakagira bururi wa UK. Murata wa JJ noria mari ndugu muno ginyagia umuthi ni muini muigai wa Njoroge Kigutha. Oho ni murata wa hakuhe noria wari president wa gatatu guku bururi-ini Uhuru Muigai wa Kenyatta, CS Moses Kuria na atongoria angi aingi. He is a no-nonsense man na niendetwo muno ni andu ni tondu wa kuga uria maundu mabatie na niugaga ndakenda kwandikirwo eulogy thutha wa guthika andu makiria ma 200 kuria augaga maganagwo muno riria makua na maundu ona nginya matekite na koguo ye endaga andu mamugane riria ari muoyo. Utonga wa JJ tengima oe ende ni toe mawira maria arutaga ni bishop na founder wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church, ni muini, ni CEO wa Topaz Drive-In, ni CEO wa station ya Githima TV, ni CEO wa Priesthood Academy, ni CEO wa kabuni ya wendia wa migunda ya JJ Land Merchants, ni ari na ngari mithemba itiganite na manyumba. Rou ni ruo rugano rwa Bishop JJ Gitahi uria thaici ni umwe wa millionaires aria mari bururi-ini witu wa Kenya na ari o class 8 dropout na riu ni doctor wa psychology na counseling. Wedete Bishop na K nitwaranirie hau ha comment section. Nie ritwa riakwa njitagwo Tipolem Favored na guku ni gwa Gikeno TV. Tucemanie in my next video. No ririkane go subscribe okorwo ndukirurage subscribe niguo ndukahetukagwo ni tabarira ino iria turirikagira kumenya makiria njata citu.